Jesu nowe wahota kuninira na kungenia. Hurira Ngai ruhiro wega. Hallelujah. Tukigeithia ucio mwinake umwire unakaa vizuri. Onokorwo na makara maingi, geithia andu eri atatu atano mere unakaa vizuri. Unakaa vizuri, unakaa vizuri. Riu hurira Ngai ruhiro wega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Evangelist Kibali, ndĩ mũhonoku, nyenda Kristo nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Amen. Ndereirwo Korino-inĩ no originally ndĩ Mũikamba. Bwathani arogocwo. Ndohirwo kĩremba ndĩ mwana, ndarutire ndĩ form 2. Aciari moka cukuru magĩkora gĩtirĩ ho, no kĩrĩ ngoro-inĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na arĩa moĩ Korino tahunjĩtie wambaga kũina karwĩmbo kamwe gakũhingũke na nĩguo tũhunjie hamwe. Hallelujah. Ũrĩra Ngai ũcio rũhĩ wega. Ngakena te ihinda muona Jesu, ndaigua coro wa huo ũina nda menya kũna ciũtha makiricho nĩ wakinya. Ũina nda menya kũna ciũtha makiricho nĩ wakinya. Ngakena te ihinda muona Jesu, niĩ na ndaigua coro wa huo ũina nda menya kũna ciũtha makiricho nĩ wakinya. Ũina nda menya kũna ciũtha makiricho nĩ wakinya. Ũhoro wa muoyo ndigaganagia, mũthĩkĩri muoyo nĩaigire wotharĩa mwĩho kete ndagaconorithio. Nĩaigire wotharĩa mwĩho kete ndagaconorithio. Ngakena te ihinda muona Jesu, na ndaigua coro wa huo ũina nda menya kũna ciũtha makiricho nĩ wakinya. Ũina nda menya kũna ciũtha makiricho nĩ wakinya. Ũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Ndaunyũkĩte kiuma kwa ing'a, ndaunũkĩte kiuma kwa waingana Jesu akĩnjoya nĩthamia wega euma kuoyono kwa ing'a ndigacoka. Ũigua kereke ndigacoka. ndaunyũkĩte kiuma kwa ing'a, ndaunũkĩte kiuma kwa waing'a ũiye Jesu akĩnjoya nĩthamia wega euma kuoyono kwa ing'a ndigacoka. Atĩ gwa kereke ndigacoka atĩ kwa ing'a ndigacoka gwa kereke ndigacoka ũi kwa ing'a ndigacoka gwa kereke ndigacoka. Ũrĩra ũcio Ngai rũhĩ rwega. Hallelujah. Ĩra ũcio mwĩnake kuokoka si kuboeka. Mwĩre rĩngĩ kũhonoka ti kũboekana. Hallelujah. Kanitha wĩthagethage Jesu witũ akirie gũcoka. Nawe ũrĩa ũkomete toro wana ũrĩa meciria make ĩyo na Jerusalemu. Haleluya, ndĩrona Jerusalemu ĩkĩgarũrũka tũinũke. Kanitha wĩthagethage Jesu witũ akirie gũcoka. Nawe ũrĩa ũkomete toro wana ũrĩa meciria make ĩyo na Jerusalemu ndĩrona. Haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka. Tũinũke. No tũikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Twarereirwo na nyĩmbo citiũraga cirio ngoro. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Kibali kana Samuel Kioko Katiku. Mimi ni Mkamba. Amen. Mũthenya ũrĩa ndarĩ gũkũ ngĩhunjia nĩ ndonire Ven twamwĩtaga Mnanga kama sikosei. Ndajũĩ no twarĩ nake
Uthiru St Peters aririkana riria okire ni twahonokete no tutiahonokete. Bwana Yesu asifiwe. Na muthenya umwe agibanga uria gwikira CCTV kanitha na agikira na ithuĩ yuthi twari na kanitha witũ wa harĩa igũrũ kũrĩa twarĩ na service citũ, no agĩũka akĩona nĩ tũrĩ service no tũtirĩ mũtharaba atitinaga nyĩmbo cia mabuku, agĩtwĩra lazima tufanye kama watu wa Anglikana. Tũkĩambia ũguo kahora na agĩkorwo tough harĩ ithuĩ mũno, but out of gũkorwo tough kũrĩ ithuĩ hau nĩho ithuĩ tũtigarĩte tuko hadi sai. Bwana Yesu asifiwe. No akwĩre rĩrĩa okire arĩa matamũiguire he arĩa makuire, na ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ tondũ okire agĩtwĩra twende Ngai na tũmwĩtigĩre. Na by the grace of God ithuĩ nĩ twamenyekanire tũrĩ anini mũno nĩ ũndũ wa kũina na kũhunjia, no arĩa amwe twahunjagia nao matiarĩ ahonoku wega, nĩ mekaga maũndũ behind the scenes. Rĩu okire agĩtwĩra tũkwamba kũhinga kanitha ũcio wa igũrũ nĩguo andũ mamenyane na Ngai wega. Arĩa matamũiguire ũhoro ũcio ũrĩ nginya magathĩti-inĩ ona rĩu, accident ĩrĩa yekĩkire Maragwa ĩkĩnina othe arĩa mariberire, no arĩa mamũiguire na magĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte atwĩre tumesimama tunahubiri the gospel. Sir, I'm saying this to say thank you for shaping us. You might forget, but you shaped us in a certain way. One more time, appreciate our Ben. He did an amazing work. Tũraririkana harĩa twakinyire last time? No tũririkane? Nĩ mũraririkana kwanza? No tũririkane ũrĩa twaugire? Atĩ ngoma agũtigithũkanagia nĩguo akũnyarire, no Ngai agũtigithũkanagia nĩguo arute wĩra nawe. Unakumbuka hiyo? Are you remembering that? Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũriganĩirwo kũhũra rũhĩo nayo nĩ yahũra rĩoke. Bwana Yesu asifiwe. Tukiuga atĩ ngoma agũtigithũkanagia nĩguo akũnyarire na akũnine. Si ni kweli? No Ngai agũtigithũkanagia nĩguo agũthondeke na arute wĩra nawe. Na nĩ twahotire kuona maũndũ maigana ona atĩ as long as nĩ ũrahihia mũthenya wa ũmũthĩ, you ora operate under altar na Kikuyu ni igongona. Igongona altar igongona. You are either operating under a demonic altar or a godly altar. We either they were kigongona kia Ngai kana kigongona kia ugoma. And we said nĩ ithuĩ tũrũgame kanya-inĩ gakuga magongona marĩa mambararirio matarĩ ma Ngai matiko affect gwakwa na ciana ciakwa, na twambie kwambararia magongona ma Ngai marĩa megũtũtetera na tũmenyage kĩrĩa kĩrekĩka nĩ tũĩ Kristo thutha wa kĩrĩa kĩrekĩka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiona nĩ kwĩna family, kwĩna personal altar, na nĩ twaririe ũhoro wayo, na tukiuga kwĩna family altar ĩrĩa twarorire mũno. Hallelujah. One, two. Yuko juu. Is the keyboard off? Keyboard iko off, eh? Amen. Tulikuwa tumefika wapi? Tuko sawa, eh? Tukiuga kwena magongona 3 types kana matatu. Tukiuga kwena personal altar, tukiuga kwena family altar, na tukiuga kwena corporate altar. Na tukiona ũhoro wa personal altar, tukiuga ũrĩa kwarĩ na mũndũ athire Uhuru Park mena mwendo wake tene, magĩtinia ciara na tũnyoi makĩnyitithania thakame na makiuga matikanatigana, na 13 years later no imafectaga. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgĩũka tũkĩrĩkia ũhoro wa personal, tukaingira ũhoro wa family altars, na tukiona maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga mabamĩrĩ-inĩ.
tondu he amwe aria maheirwo gai kana migunda but magongona maria mekitwo migunda-ini iyo kwi aria me anini matwarirwo kundu na magikirwo magongona matari ma ugai. Na tukiona in the book of Genesis kana kiambiriria 12 tukiona uhoro wa Ibrahim kana Abraham, na tukiona niguo Ngai arute wira nake no muhaka angiamutigithanirie na maundu maiganona, na nikio atwikire ithe wa ruriri. Praise the name of the living God. Tukiona rwa mbere amwirire etigithukanie na kwao, na tukiuga ati gutigana na mamu wanyu na baba wanyu, hapana. Tukiuga ni magongona kana maroho maria mathanaga kwanyu matari ma ugai no muhaka twetigithukanie namo. Na tukiuga wa kere Kristo akimwira atiriri Ibrahimu no muhaka wetigithukanie na itura rianyu, your city. Niki tondu baba wao niwe wari muhoi mihianano iria minene na miingi, na niwe wonetie nginya andu aitura uria mihanano ihoyagwo, and akirwo wakere wetigithukanie na itura rianyu. Na tukiona wa gatatu Ngai akimwira no muhaka wetigithukanie na murata waku wa hakuhi Lot. Ithu tutiarorire hau, na tukiuga murata no ako affect in a negative way or in a positive way. Na nikio Kristo ndagiarutire wira na Ibrahimu mena Lot, no muhaka magiatiganire niguo Kristo arute wira nake. Na tukiona niki Lot ari mundu wa kimwiri, carnal man, no Abraham ari mundu wa kiroho. Na twarora wega tugire kiugo kiugire Lot ambire hema yake nja ya Sodom, no riria Kristo okaga kwananga Sodom na Gomora akorire Lot ni athamire kuma nja aikaraga thiini. You remember the story? Na koguo Kristo akimutigithukania na Lot. Iyo akimwira Abraham kana Ibrahimu no muhaka wetigithukanie na Sodom kuria mwaganu wekikaga. Iyo akimwira Abraham no muhaka wetigithukanie na Ishmael, counterfeit blessing. Na tukiona Ishmael ali resort ya Sara kumwira uria akurite na uria ahana no ahuroke anytime, na ni ekwenda gukorwo ena mundu agitigira ugai wake. Na Sara niwe wamuheire idea akimwira oya muiritu witu wa wira ugie mwana nake niguo okamutigira ugai. Na Ishmael okire as resort ya Sara, not Ngai. Na tukiona Ngai atwirire atia twetigithukania na maundu maria akaugite we mwene, the Ishmael spirit. Na ya muico akimwira Ibrahimu ni ndakurathima na Isaac, no tondu ni nie nguhete ndirenda uhe kiria ndakuheire. Na tukiona akimwira ya muico no muhaka wetigithukania na irathimo. Kwe andu aria marathimwo mariganagirwo uria urathimanaga makambia gufuata indo iria maheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hautiko twakinyire, tulifika hapo, niongeleshe tu twakinyire hau ye. Koguo ngoma agutigithukanagia niguo akwanange, no Kristo agutigithukanagia niguo aguthondeke murute wira nake. Wira wa ngoma ni gwika atia? Kuragana. One more time, wira wake niki? Kwananga, kuraga na kuhuruja. Koguo anointing kana wira wa ngoma, the threefold anointing ya ngoma ni the three assignments: kuua, kuharibu na kuiba. Bwana Yesu asifiwe. No ithue tuwe Kristo, ithue tuwe na kigongona kiaragia maundu mega gwitu, ndeguka hari turi thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo rucine twambiriria series na twambia kuona horo wake ati Ngai no tuhete hinya wa gutonga. Kristo no tuhete hinya wa prosperity, wealth. Na twahota kuona in the book of Genesis riria Kristo endaga thamaki ariirie mai, riria endaga mimera na miti ariirie tiri, riria endaga njata staine tango njata endaga njata ariirie ki matu. No verse 28 Genesis riria endaga kunyumba nie nawe, kiugo gikauga ni etire kamucemanio na kiyariria akiuga atia reke tumbe kindu gituhana na kingika uria twikaga. Let us create man in our own image and likeness. Riria Kristo endaga thamaki ariirie mai, riria endaga mimera na miti ariirie tiri, riria endaga njata ni ariirie matu. No riria endaga kunyumba nie nawe etire kamucemanio na akiuga reke tumbe kindu gituhana na kingika uria ithue twikaga. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo gathie na mbere gikauga atiriri, na hau akiumba mundu, a man,
He created a man. Now, atumia aria me haha uga de special. Uga tu we special. We Bible scholar in English nio kuona riria obaga modo modurume inasemanga hivyo. He said, the Bible said, and he created man akemoba pa matoro keke na akehuha life. No igioka he motumia. The Bible said, and he took time and made. Men were created. Women were made. Na hei do igiro tagire kugia revelations kana oguorio. Nivo inasema hivyo eh? There are two things you can never finish getting revelations from. Motumia na kirekaniro. That's why they are special. Now, up to now, when an argument, at the hinyori aga yatomire koba ade, nigu atomire koba motumia. Na nekio motumia aheiruo 4 powers. Uga de special. Aheiruo mahinyamana. Kiweka what the book of Genesis, motumia nuwe motaithia is my helper. Sini kweli? In the book of Genesis, roho mutheru akoragwo eke. Jariri akoragwo eke kuri ithwe. Motumia wakwa neo. So there is a special assignment where motumio heto nega is I'm special. Number 2, whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor. Whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor. Oria ogeaga motumia ageaga kedo kiega na akagea ke favor. Imekuja mzuri. Hivi direkere kaniro ine. So number 2, every woman okuwete favor, ugade na favor. Then number 3, power of change. Hinya agusejia. Ogirora muthuri waku riria mutahikanĩtie na thaa ici kwĩna difference. Ogirora mbica ciakwa cia tene na thaa ici ndũngĩamenyire ngĩũka kana ngĩthiĩ. No after miaka ĩno 6 kana 7 ya kĩhiko no ũmenye niko na ka bouncing castle na nĩndĩretĩkĩrĩka handũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ there is power of change. Na nikio aria matathire njira iria ciagirire cia kihiko wakoraga muiretu wathi kwa jamaa ucio wathi ogathambia indo na gutire mundu kwirira ucithambie kana ukahura nguo ciake gutire mundu kwirira ucithambie because automatically thini waku wina hinya wa change. Sema I carry change. Then yamu is so power of seduction. Na nikio ha creation. All of us we are so special. Women mwahiruo mahinya mana. Power of favor, helper, power of change, power of seduction. Either to authority. So authority na mahinya maya mana masemania, dominion is created and marriages are okay. Mwathani rogo oco. Koguo riria Kristo endaga thamaki aririe ke? Jariria aririe ke? Riria endaga mimera aririe ke? Riria endaga njata aririe ke? Eririe daga ko nyumba nie nawe aririe o akiuga atia nitumbe kindu gituhana na kingika uria twikaga. Bwana Yesu asifiwe. Na kio kiugo giki gikauga atiriri ati Kristo niwe he is our creator, niwe utumbite. Si ni kweli? Kiugo gikauga niwe muthamaki, he is the king of kings. Niguo kiugo gikauga is the light of the world, niwe utheri wa thi. Si ni kweli? Now, osio obete, osio muthamaki, osio utheri wa thi, niwe wetire mucemanio akiuga tumbe kindu kihana ta uria tuhana. Koguo we mundu akumba obire mundu ungi ungiumba. Bwana Yesu asifiwe. We muthamaki obire mundu ungi muthamaki. Utheri wa thi obire mundu ungi wiki utheri wa thi. Uga I'm special. Koguo okoroni obire na ciugo agikuhe wisdom na Kikuyu ni oge wakumba kindu kumana na kiria obire na kanua. Augire atia reke kugie miti nawe agikuhe nisaidie oge kuma kiria obire na words miti giuka we ukiheo oge wa guthondeka giti kuma miti-ini ria obire. He spoke by the words, and he created with words. And what he created, he gave you wisdom to create a chair out of what he spoke. More than your I'm special. I'm special. More than your akiuga ke gukoro na thamaki agikuhe oge no thirowe utege thamaki na hwaini gukoro na irio mucie. That is wisdom.
Koguo ithuothe tumbitwo muhano-ini wao wa Kristo. Sema I'm special. Na niguo tugie na hinya wa guthondeka utonga kana maundu manene, no muhaka twenyitithanie na Kristo. Na githongo tuuga atiriri, God is the source, we are the resource. God is the source, we are the resource. Riu ndiyo na githongo kugaga ate Ngai niwe kihumo na ithuĩ niki wĩra wa moko make. Inakuja vizuri? No inywe muri athomu ni muranyita githongo. Bwana Yesu asifiwe. God is the source, we are the resource. So who is God? Uga tu source. Ngai no. Ngai no. Where no? Resource. Ngai no. Source. Where no? Resource. Ngai no. Where no? Ngai no. Where no? Koguo source Ngai kana resource nie no mwakadenyitithanie na the source Kristo niguo maundu mako mathie wega. The resource must remain connected to the source for the resource to remain alive. Ongeruta thamaki mai-ini umuthi, ni thamaki ekuaga kana ni mai? Ni bebe, ongeruta bebe tĩri-ini, ni bebe egukua kana ni mtĩri? Ongetigithũkania na Kristo, niwe ũgũkua kana ni Kristo? Koguo no mũhaka twenyitithanie na Kristo niguo mĩtũrĩre witũ ũthiĩ na mbere. Ori ongeruta thamaki mai-ini ĩgakua, that is the way. Twetigithũkanie na Kristo, maũndũ maitũ mambagia gũthiĩ ũru. Ndĩraikarĩte ũguo ngĩciria ndĩrarora characteristics of a dead thing na Kikuyu. Leo tunahubiri na wewe. Characteristics na Kikuyu ni mehiano ya kĩndũ gĩkuo. Characteristics of a dead thing. Ũndũ wa mbere, gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara hakuhĩ na kĩndũ gĩkuĩte. True or false? Hĩndĩ ĩngĩ twĩ kĩno tondũ ndereirwo thĩrũ, he mwanake wetagwo Menti niwe mambĩrĩirie super metro Starbus iria cia yero cia Dumbo-inĩ. Mũthenya ũmwe akĩoywo stage marĩ erĩ na twatindĩte nake rũcinĩ tũkĩenjwo hau kĩno, tũgĩthiĩ hau stage niwe warũgamĩrĩire irima rĩu na harĩ na ngari ciake. Akĩoywo nĩ andũ matoĩkaine, magĩthiĩ magĩtinangio, magĩkĩrwo makũnia-inĩ Kajiado. Tukihũrĩrwo thimũ tukĩrwo kuna watu wamepatikana wamekatakatwa wako Kajiado. Tukiuma mutumia wake uria wari mũritũ, mamu wao, baba wao, brothers na niĩ tũrĩ atano tũgĩthiĩ na ngari. Twakinya twakorire mĩrĩ tarutĩtwo makũnia-inĩ, tukiuga he andũ aitũ tũkoretwo tũgĩcaria, please reke tuone kana nĩo. Ngonia yahingũrwo, mũtwe wake ũkiuma o ũrĩa enjetwo twĩ nake, ciara cikiuma. It was so bad. Twi hau ndũgamĩte ũguo tũkĩrora, niĩ ngĩciria tondũ mũtumia wake matũire nake ona nĩ mũritũ, niĩ gũthiĩ onoe mũtwe uge o bebe wakwa my love. Ngĩciria ona mamu wao tondũ nĩwe ũmũciarĩte, ona nĩ egũthiĩ oe hau ikũnia uge o mwanake wakwa. Ithuothe arĩa twatindire nake tũkĩenjwo nake the other day, rĩrĩa tuonire tũkĩara gĩake, gũtirĩ mũndũ wathire hakuhĩ na ikũnia rĩu. Ndonire mũtumia wake oka anyitĩrĩirwo, agĩũka kuona tu kũgũrũ, gũtirĩ mũndũ waringĩkire towards the body harĩa mwĩrĩ ũrĩ, wathiaga kũringĩkĩra na kũrĩa thutha, na ngĩmenya gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara hakuhĩ na kĩndũ gĩkuo. Mwĩrĩ wĩ haha, mama okire anyitĩrĩirwo, ona agarũrũkire woinĩ we athire kũringĩkĩra na gũkũ thutha. Mamu aoka okire ũguo, ngĩciria nĩ ekũringĩka ona akĩgwĩra ikũnia, ona kũringĩka nĩ kũĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkuo. Okire acũthĩrĩrio ũguo athire kũringĩkĩra na gũkũ ruthu. Ithuothe ona niĩ ndarĩ nake, ndathire ngĩona ũguo kĩara, athire kũrĩrĩra na kũrĩa thutha. Na I realized gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara hakuhĩ na kĩndũ gĩkuo. Nĩũĩ nĩkĩ maũndũ matarĩ mega gwaku? He kĩndũ gĩkuo. Nĩwatigire mahoya, hau nĩho wakuĩrĩire. Nĩwatigire kũmatha ũthiũ wa Kristo, hau nĩho wakuĩrĩire. No one wants to stay around dead things. Ciana ciambirie gũkorwo kichwa ngumu nĩkĩ? Tondũ nĩwatigire handũ ha mahoya, na hau nĩho maũndũ mathire vibaya. I pray leo nĩtũgũcoka harĩ Kristo. Sema amen. Wakerĩ, kĩndũ gĩkuo nĩkĩnungaga. Ũngĩona ngui ĩgũthĩirwo harĩa ndenderũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩra mĩtura hau, tondũ gũtirĩ mũndũ
ongikara handu kindu kiranuga na most of us are Christiano Ngai arona ngoro citũ turanunga ko rumena turanunga njuko na nikio aona ngicaria handu ha guikara ngoro-ini citũ hapati mahali pa kukaa akorora ũguo umejaa chuki umejaa mambo ambayo haitusaidii na arora Kristo haezi pata mahali pa kukaa kindu gikuone kenungaga nikio kenungaga njohi kio kenungaga njuko maundu mau mothe number 3 kindu gikuo gitumaga kegusagirira inavurutia inzi inasema kegusagirira kera kugusereria gi it attract flies nooks gotire wiki ethira gotare na nooks mara mugongo mara ke mara mwana mara biashara rire wenyitithania na Kristo ekeraga ruirugo rwa mwaki ati irathimo ciaku citingithie thirenge ati irathimo ciaku citingihutio ni kindu the resource must remain connected to the source. We must remain connected Hare Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tungirona maundu maria marekika demoni ni oguo de in charge ya jera cia Nairobi discharge board na tariu last week dirare na afungwa industrial area thaisi tena hakuhe Girinya na waikara nao morie nini ilifanya niki kiratumire wiki uria wikite amwe nimegukwira ni ndioi tariu mwanake uria woragire aciari kia bani muramuririkana thaisi ni muhunjia uria munene muno kuria thiini na twamuria niki gieke kirio kiuraga mam na dad na aciange akwiraga ni ndioi tondu ngoma agutigithukanagia niguo kunyarire thaisi arahunjia gospel. He is good. Warona mundu uria woragaga andu akiriaga etagwo Nyancha. He's one of the big pastors in prison. No arahunjia prison. Warora andu acio the riria ngoma akuhuthira menya no anyitwo akwe anatoka ugatigwo we matawa-ini we wiki kire uragia atiriri neigana haha Kristo akira Ibrahim wetigithukanie na Lot neigana haha mena arata ama Gehuja service ndiro nire governor ore wale governor hau dire uri atiriri ni andu igana ahire wira egite-ini ni andu igana ahire opportunity wa kuruta wira onokorwo ni muru gutire mundu umwe ungiruga mauge ni brother itu arugamire na ithwe turute 50 million aume. Are you getting what I'm saying? Aratamwe na nikio Ngai etangikurathima as long as urithia na aratamwe ndateithirie andu bicio ciothe ararire wiki he andu aria ari nao but hakuna rafiki hata mmoja anaweza jitolea aseme huyu ni ndugu yetu tutafute pesa tumtoe akondani because of 50 million na watu walipatia kazi ni amahire mawira ma millions and millions and millions. Ask yourself arata kwai no madeithie. Am I saying the truth? Are you getting what I'm saying? No rire wenyitithania na Kristo ni egugutwara kindu gitagwo separation egugutigithukania na andu aria matangiguteithia muturire-ini waku. I pray today that we shall be connected to the source. Amen. Wewe yo ugari source wewe yo egai ewe Ngwa sosaruga sauce. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kogo no muhaka twikare twenyitithanetie. Hallelujah. Demerire rosine no muhaka twikare twendanite ta Kristiano. Na no muhaka wendo ucio wambiririe mucie nginya nja. Ndetito kanitha we mwena we wa Wangige. Gehujia kanitha wihurite urari na athuri mugwanja peke yake. Na ere ni kurihwo ni moke marugamirire wira matarwo herari na athuri marokite kanitha. Na wamoria niki muthe atoka kanitha atwira ni haria mutumia wakwa ari ndingithi niki tondu atigire athinikania rucine na njita kindu kina maguru mana na athi haria niwe wakwa aya arainithia coro no ndingiona Kristo hari uhonokio wake. Wendo uyu ndwambiririe kuma kuria mucii. Bwana Yesu asifiwe.
Can we start loving from home? Even us as men. Donine muthurio mwaturi arakarire mutumia wake. Amumbondeire. Ginya twe conference ya Valentine's Day amwira ndwire mutumia waku ni mwendete amwira we nigwendete. Niguo bro. Ndumurekere na maundu maria ekire. Niguo hote ku communicate. Bwana Yesu asifiwe. Ngoma agutigithukanagia niguo akunyarire. Ndegutigithukania ciana citu. Ndurare mundu uria waikarite tofuri-ini. Mundu wakuite deliverance ya matura 10 no atuire ku tofuri-ini. Ciana ciaku citikuhuthirwo ni ngoma. Na nikio tugire Kristo ndambiririe ngiuga nyimbo cia Suleiman ciugaga atia nyitira rufu kafue karia mithabibũ na ngiuga tutigathie kwa ngoma ni kuiya turi a Kristiano. Tutigathie kwa ngoma ni maundu manene maria twekire. Tugathie kwa ngoma ni undu wa tuindo tunini turia tukuite ngoro-ini citu. Tugathie gwake because of the small things that tukuite ngoro-ini citu. Ni oru muno korwo niwe wari in the front line of service na umeenda kwa jehana. Kwanza we mutungu umenye wina thina tondu we wi rukuru ria rwikite atia rutungu. This is to mean ruo rwaku rwakorwo rwi special. Koguo no muhaka tuikare tuiguite twinyitithanitie na Kristo niguo riria agoka tutakuwa tayari kwenda mbinguni. Praise the name of the living God. Tungirora njera citu ciana iria cihoire kou, tungirora masukuru maitu tha ici, maundu maria turona magikika masukuru ni maundu mangi weird. Kairetu gaku gathire ke form 1 kare ka kwaya, all of a sudden karacenjirie ni karabirie relationship ya muiretu na muiretu. Ni undu wa maundu maria marakorwo introduced sukuru. Tutingiikara tuteiguite, tutingiikara tutari andu a mahoya. Maundu maria marekika ni makumakania. Bwana Yesu asifiwe. The resource must remain connected to the source. Ege kindu gikuo ni gibuthaga. Show me your friends and I will say who you are. Amwe aria tuikaranagia nao nio matumaga tukorwo turi andu oru. Amwe aria turutaga wira nao tutari sensitive nio matumaga tukorwo turi andu oru. I pray riria twenyitithania na Kristo negotuonia andu aria twagirwo guceraga nao na guikaraga nao. Na nikio twarugama tugire ate rucine wagemia wira wa Kristo kana wagemia nyumba ya Ngai ni ekugemia muturire waku. Wagemia wira wa Ngai kana warugama na wira wa Ngai no muhaka kona maciaro makiria wahandire. Na nikio tugire to participate na wira wa Ngai twenyitithania na Kristo reke murigo wake otuike murigo witu. Reke kiria arenda gikike tukorwo turi part ya kiria turenda gikike tukorwo turi part ya kiria arenda gikike. Bwana Yesu asifiwe. Tutigweterera andu anja moke matwakire kanitha matwikirire rugiri. Ntukureherwo milioni twendi rucio tukona tunakuja kuwasalimia. Ithi ndoni ni marathi kugeithio. Tugweterera tuke tugeithio. No tuhuthire kiria Ngai atuhete turugame na wira wake. Kabron tugwikira, solan tugwikira, rugiri ru tugwikira. Kiria twina kio kinini nikio tukunyitithania na tufanye kazi ya Mungu ikuwe sawa. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Weo Gaino. Gaino. Kogo no muhaka wikare wekete ate wenyitithanetie nake. Hallelujah. The resource must remain connected to the source. Ya muiso, the resource always resembles the source. The source ehana nagana resource. Kogo okoro wenyitithanetie na Kristo ohanao. Okoro wenyitithanetie nake we niwe uwi ohanao. Kogo the source resembles the source. Weda Kristo okwambia kohana take. Na damaha example mothi. Awavika haha okere muthenya omwe andike will yake. Na andika will yetagwo na gikuyu wiro. Yetagwo atia will. Ogai. Wegai. Will. Na githungu yetagwo will. Andike will yake. Auge mwana wa mbere Range Rover ciake inya ni ciake. Andike mwana wa keri nyumba ciake cia runda ni ciake.
mwana wa gatatu andike kambuni ciake iria cithika ni ciake. Aikarite sitting room akiona news, ere mwanake wake kana mwana wake umwe atiriri, uka thie gwakwa rumue hau uriri-ini ni ndigire charger yakwa ya thimu, ndehera. Mwana athi kuoya kana mwanake wake athi kuoya charger, hau uriri-ini one wheel yandikitwo yugite ngari ciakwa inya ni ciaku, migunda ino na nyumba ni cioyo, kambuni ciakwa ni cioyo. Agioka kurehe charger sitting room, no kiamwire baba nengera ngari ciakwa, no amwitie, no kiamwire ni ndona hau wandikite ngari ni ciakwa nicio ndirenda unengere, no amwitie. Niki gigutuma indo icio andikite cituike cia mwana? Niki gigutuma? Niki gitumaga will yambie kugayanwo? Ndarakua tha ici, no niki gigutuma riria kuhuruka niguo wakiri agoka akauga atiriri, muthenya arandikite will, indo ici ni cioyo na oyo na oyo. Si ni ukweli? Niguo guthiaga njariria ma, niguo guthiaga. Ahuruka will iyo yandikitwo niguo gukorwo activated na andu magairwo. Kristo wa Ngai niwe watwandikire will ino. Ino ni will ya Ngai. Anything you want in this life ni yandikitwo haha ni baba witu. Kindu kiothe ungienda muturire-ini uyu baba witu ni atigire atwandikira. No menya uguo? No menya uguo? Ni urenda ugima mwega wa mwiri? By his stripes you are healed. Ni urenda bia? Silver and gold belongs to we are. Ni urenda kuhikania? None of us shall lack a mate. Baba witu ni amenyete nginya ni urenda bebe akimiandika. Kindu giothe ungienda muturire-ini uyu baba ni atigire andika. No ungimenya atia kiria gigiaku okorwo nduthomaga wiro yake? Are you getting what I'm saying? Ungimenya atia kiria gigiaku okorwo nduri wathoma wiro? Na akimenya mwanake wa mbere no arakare ati baba ni andikire kambuni mwiritu witu uyu munini, na mambie ukorwo mena haro. Ni turi tuona haro cia andu makiruira indo iria batigeirwo, tiguo? Maruaga niki? Tondu uyu ndaiganire na kiria aheirwo. Na ni ukuona uyu ambia kuruirira giki. Kristo akimenya kiria twandikire haha, kwi muthenya umwe ngoma akageria guka kuoya kiria watigeirwo. Agika atia? Akiriuka. Na niguo korwo activated. By the way, ndathie mbere ya nimeruka ndarama, tugire eno niguo yatuika active, no muhaka ahuruke. Si ni kweli? Eno ya twandikirwo no muhaka angiokire akue na kiambo mutharabaini niguo will korwo activated. Na ya korwo activated akimenya ciana no cirue kana ngoma noke arue ni undu wa kiria waheirwo ni baba witu. Ekire atia? Ariukire muthenya wa gatatu akiweka is seated at the right hand of the Father as who? As our advocate. Wakiri witu niguo riria wathie mbere ya Ngai ukamwira baba no ugira nie ni ngatonga, atwaraga marua he Kristo akamwira yes, it is written he is wealthy, it is written no muhaka hone, it is written. Aikarite guoko-ini kwa Ngai kwa kurio wakiri witu atutetere. Na in case uremwo kuhoya hauta our intercessor gutuhoera. Praise the name of the living God. Thoma wili ya Ngai umenye kiria watigeirwo. Thoma wiro eno umenye kiria gigiaku. Amo tutoire na ndwari ni undu haujui kama ulishapona. Imeko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amo tutoire turiraga ni undu wa ciana citu nduthome kiria wandikirwo ati irathimo ciaku ni kuma njiarwa na njiarwa. Are you getting what I'm saying? Tutingeikara tukiguira atutaka watu wa kusikiliwa huruma. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa kifalme. Wewe ni mtoto ambaye umepona na Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiri urenda kiha ni wiro twandikirwo. Thio mithome umenye kiria gigiaku. Thio mithome umenye kiria kioirwo ni ngoma, kiria wagirwo korwo wi nakio. Praise the name of the living God. Weo Ngai weo
Hallelujah. Deda umehoke menyaga, I am the resource, he is the source. Hallelujah. Ya muiso rekerado rekereriado ndari kanitha omwe kuhunjia mutumia mwaro karado gamia mukuru aina mereire hajira mwanake wakwa no ahunjia wega ukagenda kwaria nawe kamera njira mami wito hanjira nie nduire ndina murimo wa pressure taramuria niki kinjira ndarwarire ni undu wa muthuri wakwa na muthuri ucio wake ni leader riu ngirigwa hatukwaria atia ngimuria niki ekire ambiririe stories ya 1992 na 2025 kinjira mwaka wa 1992 ni ajitire kindu kina maguru mana na nduire ndina ruo ru ngoro-ini yakwa 1990 iyo ni miaka 30 something agikogwo story 1997 ni ndahirwo gifuyo gia sai ni kiama na aingiririe uguo atekurora agikiuraga no horo ucio tuiro nduritie ngoro yakwa muno abirie gukana series of issues kuma 1992 by the time akinyire 2025 gemera mami witu tigira hau we nduri murwaru ni andu ari okuwete ngoro-ini yaku okuwe gifuyo okuwe muthuri waku no ri igana ena kilo igana ngoro-ini yaku ogukua na pressure tukiaria naki ngimwira rekera muthuri waku murekanire na ni ukuona kiambia kugia thayo no kiambia kugia riri na wambie kuhona tukiaria thaici ni mieri 3 after ndahunjirie kanitha ucio ongemuona no oraina kanitha-ini ehiuritie na ndarahota guthie ni undu wa pressure era ucio mwinake wachilia watu mwathani arogocwo ruo rutumaga ukorwo wi mundu mwega kana mundu umuru. Pain makes you bitter or makes you better. Na andu aria mena ruo matumaga andu makorwo mena ruo. Am I saying something? Hurting people hurt people. Na undu wa mbere wa mundu uria ukuwite maundu na ruo ngoro-ini yake marakaraga riria wina gikeno kana nduri watheka hakero urathekie kiwe aiguaga uru riria urakena aiguaga uru riria urathakara aiguaga uru riria urambarara ucio ni mundu ngoro-ini yake atari sawa ni mumoe. Number 2, mundu wina ruo hurting people get hurt easily marakaraga na ihenya. To 2025 na mukiambia gwaka kanitha uyu waugire kaundu gakimurakaria nginya thaici ndari akugeithia na tukaa tukuete moko iguru turathie iguru twero abararia moko akoragwo abararitie no uyu mwinake haha au muongeleshaji hakuna mahali unaenda. Hurting people hurt easily. Reke turekerea andu wone ukiambia utherema muturire-ini waku. Samehea watu. Dadi samehea huyo mama. Mam samehea huyo mzee. Samehea watoto wako. Samehea huyo leader wa group. Samehea hao watu wenye walikukosea na niyo kuonokia bia kwa barara. Bwana Yesu asifiwe. Ruo ni kaundu kanini muno but it can mess your life. Muthugu augire gokuwa mundu kana kurakarira mundu nita kunyua thumu. Inasema ngo hivyo. Ugieterera ucio warakarire akue. You will die alone with bitterness. Forgive people, let go and allow God. Na maisha yako itainuliwa to another level. Hallelujah. Tugire weo. Egai. Weo. Egai. Hallelujah. Tuikare twenyitithanetie na Kristo. Na turute wira nake. Ona twambararia tuguthondeka kanitha uyu. Nturekera kabro. Nturekera rugiri. Nturekera sola. Ojaririe nturekera kabro. Nturekera rugiri. Nturekera sola. Service ya Ngai niri reward kana maciaro. Ogioria vika miaka yothe atungateire Ngai niari agia reward na Kikuyu niari nionete irathimo cia gutungatira Ngai ni uri wona ni wonete tiguo na nduri waga gutungatira Ngai. Ndirameraga mutumia umwe gitumumu uririe niki angika nyumba-ini ya Ngai akiona kiria angihota gwika tondu ndakionaga no kuhuraga ite akira mwanake wake rucini o muthenya Sunday ukandwara kanitha ngaoya gitambaya ngahura ite
andu matigaikarire kindu kina giko agitungatira Ngai na kuhura ite miakena egitumumu muthenya umwe areho rucine ni mwanake wake makihura rucine andu matokite he mwanake wari na gibaba akigwanja na agwa mutumia uria wari hau akihura mbu muno koguo andu othe aria mari thiini wa kanitha maumire nja guthi kurora niki kirekika kamwana gatigire mamu wao gakiura guthi kurora niki mamu wao ni undu wa kumakana ndangiona agitegwo ni ndo iria makirete mai akigwa kiguthwo mutwe ni floor aguthathi uguo akioya mutwe wake iguru maitho maria matonaga miaka 32 no kuhinguka mahingukire ilifungukia hapo he mundu wa muhoire ona agioka kuga kurahawega wa Ngai tukanirwo imagine mwathani arogocwo ndiraguire pu ndirona ona mungiona te muguruki. Am I saying something? Riria watungatira Ngai there is a reward. Kio kiuga blessed is the one who winneth souls. Mweri emwe wa April murathike one day mission dothie ono hujerie mundu umwe wa haria wa nduthi dothie ugerie kuhunjia and you will see God. Amwe itoto thiyo kwaria na kamero no ni uri na siringi yaku ingiteithiriria wira wa Ngai. Amwe itoto thiyo koina wega no uthie urugame hau uhure hiciaku kuonekane ni urare mucemanio-ini ucio. All of us heke ndungika nyumba-ini ya Ngai. There is something you can do. Mutumia ucio ndahoirwo ni mutungatiri gutire mundu waugire undu no service yake he Ngai ni amuneire results. Ugitungatira Ngai na kiria wina kio reke akuhe results thiini wa ritwa ria Jesu. Ukirugama na rugiriro uria watakupatia results in the name of Jesus. Na kiria ureka tha ici tigiaku ni giaku na ciana na ciana cia ciana ciaku. Are you getting what I'm saying? Sisi wote tumebarikiwa. We are wealthy. Let us support the work of the Lord. Service. Ndagerekia mwiso. Pastor arikagia maita mugwanja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uyu niguo ndirakinyia miaka 21 ngihunjia gospel. Gutire sukuru, gutire makanitha, gutire TV, gutire radio tutahunjitie. Na nie ndire ndagura ngari ona ciringi yakwa. Ngari yakwa ya mbere ndahunjirie memorial service. Na kwari na mheshimiwa maikarite hau. Na mheshimiwa ucio rire ndarehirwo ni Uber thie hunjie aikarite parking-ini akinyona. Akiona gakari karia ndarehwo nako ka Uber ni gakaria kanini gakuru gacoretwo kirogo kinene nikange ndiukane ngoma kana ni Ngai watumire goke muthenya ucio. Karia ndaigeirwo niho arugamite kimacini giake. Ngiuma ngihura rukungu ngingira kuhunjia service. Ndaigira aikarite handu na ndamenya ni ndirahunjia. Ndaheo ndahunjia ndarikia kuhunjia akinjira pastor nataka kukusalimia. Ngimwira yes sir. Geithagia andu ero cio mena geithagia andu nio indo. Ngimwira yes sir. Ngimugeithia ni adio eno. Akinjira no hutia ngoro yakwa muno. Ngimwira thank you sir. Akinjira ninyonire ukiingira na gakari keho. Ndamwira yes sir. Akinjira uguo wahunji uguo othe nduri na ngari. Ngimwira ni ndire no korwo Ngai ni akwira ai ni ndi sawa kumioya. No mioria evangelist koragwo ihenya kwaria. Ngimwira no korwo Kristo ni akwira ai ni ndi sawa kuoya. Ona ni ndi ginya driving license ngimurutira ni ngoragwo nayo. Akinjira ukihunji uguo Kristo anjirire ngurathime na ngari yakwa. Ngimwira ndi tayari. Akinjira wonekanaga ri. Ngimwira thaa ici ndia akinjira nguthia handu. Ngimwira asa tuthi thaa ici ithitwe wanjira nguthie nayo mucio mothe. Tukirikania kuria ndahunjagia ngingira ngari yake tugithie Westlands Mirage Apartments tukiingira thi ngikora Honda CRV Honda. Akinjira sa ino ni ngari yaku thie weke transfer. Iyo ni ngari yake ya mbere. Last year November ndarikia kuhunjia service muthuri umwe wari hau ni andu aria maguraga indo matiendagia macigaga haria ciri. So ena Mercedes ya kuma 1968 ginya thaisi current. Koguo twaingira gwake ndakorire ngari 97 na ciothe ni Mercedes. Akinjira mutungatiri ngari ino Mercedes C200 ndagurire ni undu wa biashara fulani
na niyo ndakwira woe kuma muthenya wa mothe without single cent. Ndirauga uguo niguo ndiyambararie. Ndirauga uguo ngwira atiriri tungatira Ngai wone agikurathima. Are you getting what I'm saying? Tungatira Ngai wone agikurathima. Kiria wina kio kenini mune. Kamwana karia kanini kamuheire thamaki nake na mugate. Oya iguru the few pieces nicio cia ado 5,000 marire aria mari mucemanio ucio. The small that you have negera Kristo na utaona akikubariki. Na ngirikia ya muico twendane na Kristo. In case of the mothe ndaigua announcement adu ana makuite. Ingikorwo ni mothe auga okia kuoe. Uguthie kuri yari kana gucaria vika akuhoere. Ke twendane na Kristo. Thaici ndungikara utendanite nake. Gikuo kira akora andu nginya haria mari. Nituronire rwaka. Nironire matatu. Elisha breaks na ikaenda hivyo. Wikare weiguite. Tondu weu Kristo ni ukwenyitithania, ni ukuruta wira nake, ni ukurekera andu. Hiyo ndio simple gospel. Are you getting that? Ndahujia wega ihurire tukiruga na magoro maitu. Hallelujah. Niturathimwo. Nyendaga kurehe kiugo ge simple uguo niguo tuhote ku understand na tume turi arathime. Assignment yakwa ndina assignment igire. Turute wira wa Ngai na tugemie nyumba ya Ngai. Aga keri turekere andu na twenyitithanie na source. Ndendo nyite guoko kwa ucio murugamite nake moko mothe meri. Rora tu mundu umwe munyite moko meri. Munyite ndirauga twarie munyite tu moko no hinge maitho maku. Amwe aria munyitite moko mao maragerera maundu marito muno. Give me strings. Amwe aria unyitite moko mao ni arwaru. Amwe aria unyitite moko mao ni kunoga manogete nginya ona muturire gutire kindu mangikenerera. Na tondu ni ukire haha muthenya wa muthi higora kanwa gakuo mahoere ati ni mekwenyitithania na the source. Ati Ngai ni areheria ruo ruria makoretwo makuite ngoro-ini ciao. Ati Ngai ni arahonia mĩĩrĩ yao. Ngai ni aramehereria kinyararo kiria matoire manyararitwo. Ngai ni aragiria maithori maria mariraga o utuko mathie maurire-ini maho. Higora kanwa gaku hoera ucio nyitete guoko make. Ati Mwathani mwambararie. Muhe gikeno riki. Mwathani mugirie maithori. Bara iria ararwa tutoi. Maundu maria arwaga behind the scenes. Hoi Ngai ndukimurwirire. Hoi Ngai ndukimateithie. Hoi Ngai ndukimaheretwa ringi. Nimetitwo maretwa ni undu wa maundu maria magereire. Nimetitwo mate mutumia uria ukombaga. Nietitwo mutumia uria toire murwaru. Muthenya wa mothe ndukimuheretwa ringi Ngai. Muthenya wa mothe ndukimuteithie ringi. Muthenya wa mothe Mwathani ndukegiria maithori mayariraga ni undu wa ciana ciake. Hoya tukanya gakohoere ucio mwinake. Hosana makandele bredesa diana mande. Mwathani tugitune ogima mwega wa mwiri. Mutumia uyu ni aririte ni undu wa mahindi. Ni aririte ni undu wa arthritis. Ni aririte ni undu wa pressure. Mwathani ugete wiro-ini haku ati kuhonania niwe honanagia. We niwe murigiti uria mwega. Ndukerigite mĩĩrĩ itu, ndukerigite biashara citu, ndukerigite ciana citu, ndugiturigite muthenya wa mothe. Niturugamite kanya ini gaka ni undu wa ciana citu. Hoi Mwathani ndugicokie ciana citu kigongona-ini, ndugicokie ihiko citu cihane uria wendaga cikorwo. Hasanda ramasandia rakanda. Hoi Mwathani nituoka kigongona-ini giaku. Hasana ramasanda ndugituhe gikeno riki, ndugituteithia riki. Hasaria basanda ndureke biashara citu ciciarane, reke tuthege thiini wa ritwa ria Jesu. Sana na mahanda ramasaya. Okorwo no hote hĩmbĩrio ũcio mwĩnake
mwe handå akä ra tä rona andå mena maithori reke Mwathani agiria maithori mau sanana mahasayana muhimbirie tu reke aririre ngoro-inĩ yaku mweke Ngai ahonie ngoro yake through you sana masanarana masai oi Mwathani ndukihonie aya muthenya wa mothe ndureke muthenya wa mothe ukorwo niguo wamahonirie reke ukorwo ni muthenya uria wamuheire gikeno riki reke ukorwo ni muthenya uria twenyitithanirie nawe sanana masarara masaya Ngai nĩ arahonia ngoro yaku muthenya wa mothe Ngai nĩ arahonia meciria maku muthenya wa mothe Ngai nĩ arahonia kĩhiko gĩaku na family yaku Ngai nĩ arahonia mwĩrĩ waku muthenya wa mothe sanana kamala na sarara basaya reke tume tukĩrahaga wega waku Ngai reke tume tukĩrahaga wega waku sarara masayana oi uria ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa Ngai nĩ arahonia ngoro citũ Ngai nĩ arahonia kanitha witũ Ngai nĩ arahonia biacara ĩyo yaku nĩ arahonia ciana ciaku muthenya wa ũmũthĩ marekere arĩa makũhĩtĩirie marekere arĩa magwĩkire maũru marekere nĩguo Kristo one kanya ngoro-inĩ yaku sararara masarara makayana hoya tu kanya gaka wĩre Ngai nyũmbĩra ngoro theru nyũmbĩra ngoro theru muthenya wa ũmũthĩ sanana kasarama seniana sanana ma habararia moko maku kũrĩ Ngai rĩu mwĩre njehereria ngoro ĩno ya mahiga ũhe ngoro ya nyama ndiũĩ nĩkĩ ũragerera mwĩre Mwathani njehereria gĩkĩna we nĩwe ũĩ marĩa ũragerera harĩa kĩratũ kĩrakũhinyĩrĩra mwĩre Mwathani he gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ satana masanana mwĩre Mwathani njenjeria ciana ici ciakwa cenjia family yakwa cenjia ona wĩra wakwa Mwathani ndikwenda gũkorwo ndĩ mũkristiano njoka kanitha na ngacoka maũru-inĩ ningĩ I just want to love you Lord I just want to be where you are asanana kaya rahasia nyitagwo kofafa rongetoine roro todo itanya yakwa negogokenia fafa nyitagwoko fafa rongetoine roro sodo itanya Mwathani nĩ ahonia ngoro yaku muthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wokire wĩ mũrwaru amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa wokire akĩrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ciana ciake reke Ngai akũrahĩre kĩama kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa wokire akiugaga Mwathani rathima wĩra wa moko makwa reke Ngai aũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa wokire akiugaga Mwathani no niĩ ndĩrĩtũũraga njambagio no niĩ ndĩrĩtũũraga nyararagwo reke Ngai akũhe rĩĩtwa rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke Kristo wa Ngai agũteithie rĩngĩ reke Kristo wa Ngai akwambararie arĩa maragia ũru waku no mekwaria ũrĩa Ngai akwambararĩtie harĩa magũcambagia no mekwaria ũrĩa Ngai akũrathimire muthenya wa ũmũthĩ amũkĩra kĩrathimo gĩaku
amukira kĩrathimo gĩaku ndũkarĩre rĩngĩ ambia gũkenerera Ngai. Arauga nĩ njiguĩte maithori marĩa wanarĩra ndĩmonete, nĩ njiguĩte mahoya marĩa ũhoyaga wĩ wiki. Ihinda rĩakwa rĩa kũmacokia nĩ rĩakinya, ihinda rĩakwa rĩa gũgũcokeria nĩ rĩakinya. Reke Ngai akũhe thayũ. Ngai nĩ arahonania mũthenya wa ũmũthĩ. Njũkire nĩ ũndũ waku ũhone. Ngai amũkĩra ũcio wothe. Honia mũthuri ũyũ, amwe matingĩhota kuga maũndũ mararũa, no mũhe hinya Mwathani. Arauga nĩ ngũkũhe hinya mũthuri ũyũ, ndũkanogerere, ndũgakue ngoro. Ihinda rĩa gũcokia mahoya maku nĩ rĩakinya. Ndũkanogerere, ihinda rĩa gũkwambararia nĩ rĩakinya. Ruta wĩra wakwa, wĩnyitithanie na kĩgongona gĩkĩ. Rũgama na kĩrĩa mareka, na niĩ nĩ ngũrũgama nawe. Oya moko maku na igũrũ, cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aigua. Mũcokerie tu ngatho. Nyitana guoko, nũgamia we